Kumiroreri uria uragikorwo ukiona koguo miroreri uria urakiona riu aya ni maabitha maragikorwo magitwarithia na mbere mihang'o ya gugikorwo makigucia mahiga maya. Bahari haijachafuka sana. Koguo ino ni mihang'o iragikorwo igithii na mbere mwiroreri wa Kikuyu Star TV. Icio ni macini battery magikona ni battery na cire very high voltage cikire na mwaki mwingi muno. Hizo battery pekee yake zinatoa power ya 3 phase. Mashini kikuza hivi naona moshi. Kumiro ni wagikiona rescue operations na Ni stima hiyo. Kumiro ni wagikiona agiko hajigiria kana mwaki. Inaweza lipuka hapo tena, inaweza leta disaster. Na ni kadhaa. Itarudi hivi. Shuka hivi. Hiyo mtu hapo. Ama hapo kwa hema huko. Mwiroreri wa Kikuyu Star TV ndage kunyita ugeni guku ni kwa Kikuyu Star TV na uria urakiona ni ati mihang'o ya guthie na mbere nyumba ino iria iragikorwo ikimomoka guku mwena wa Kawa West no iragikorwo igithie na mbere na ni ugukiona riu maabitha agwika ati no maragithie na mbere. Icio ni betiri ici uguo eni hebu acha niingia hapa kidogo. Cia riri cia ni sijama inakuwa transformer lakini ziko na moto. Hawezi onekana. Lakini sauti sinasikia. Yes, mwiroreri wa Kikuyu Star TV uria urakina mbura ni yakianji kura. Olugera amko amukiruta wigi u. Eni. Ona ya media ici ri kai. Tumwigire ta kuria nduma ne guko thini na mutu na mimi. Kuria nduma ya ciangu ngikoro na ndo kungithi. Toiko kuma na mafundi ye. No ru tutire shua muno.
nyamũ ici nyitanĩte o ũrĩ no Ngai akorirwo na Ngai nĩ agĩhonokagia mĩoyo ĩ nĩ ahonokagia ici nyitanĩte o acio hana atĩa kĩrĩ kĩndũ kĩũru biũ kĩũkome tũmĩrori wa Kikuyu Star TV no tũragĩthiĩ na mbere na wakiona mbura ũrĩa ĩkiurĩte nene ĩrĩa ĩragĩkorwo ĩgĩkĩrũgamia mĩhang'o ya gũkorwo magĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩhonokia in case gũngĩkorwo gũkĩrĩ na andũ watu wako na ujinga mingi. tũmĩrori iria ũrakĩona makĩrutania harĩa nĩ betiri cia booster tũrakĩrĩ na booster igũrũ wa ngoroba ĩyo nĩ ngoroba ya floors 8 nĩyo ĩragĩkorwo ĩkĩgona nĩ ũragĩkĩona nginya gũkĩrĩ na mbura nene ũũ maabitha a ũhonokania no maragĩkorwo magĩthiĩ na mbere no maragĩkorwo magĩtwarithia mĩhang'o ĩno na mbere ngũririkanie o rĩngĩ tũkĩrĩ gũkũ mwena wa Kahawa West kũrĩa ngoroba ĩkĩrokire gũgĩkorwo ĩkĩmomoka mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ kĩroko mathaa-inĩ ma thaa 4 nĩguo ngoroba ĩgĩkorirwo ĩgĩkĩgwana nĩ ũrakĩona kana o ta ũrĩa ũragĩkorwo ũkĩona mbura nĩ nene makĩria mĩhang'o ĩno nĩ ta ĩkwamba gũgĩkorwo ĩkĩrũgama o hanini tũgũkĩona Akona mĩhang'o ĩno nĩ yagĩkorwo ĩgĩtharagio nĩ mbura nene mbura ĩyo nĩ nene kidogo pole pole
nĩ mĩhang'o ya gũkorwo makĩkiumĩria mahiga maya megũkũ ũguo nĩguo magĩtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkorwo magĩkĩruta kũngĩkorwo kũrĩ na andũ trap kũu thĩinĩ nĩ magĩkorwo makĩmata kũu ũguo. Ngũrikania rĩngĩ tũkĩrĩ mwena wa Power West na gũkũ nĩ kũrĩa nyũmba ĩkĩrokire gũkorwo ĩkĩmomoka. Nyũmba ya ngoroba inyanya nĩ ĩkĩrĩkire gũkorwo ĩkĩmomoka na kũrakĩrĩkana gũkiuma na mabundi magũgĩkorwo magĩgĩka repair nyũmba ĩno. Ngũrikanie oho nĩ tũgũgĩkoretwo tũgĩkĩarĩte na MCA wa mwena ũyũ na tũkoragwo tũtarĩria atĩ arĩa maraiga gũkĩra nyũmba ĩno magakorwo makĩhetwo notisi ya gũthama thutha wa thirikari gũgĩkorwo ĩgĩtũmĩte ma engineers ao na magagĩthũrima ngoroba ĩyo na maragĩkorwo magĩkĩona ĩkĩrĩ na mĩatũka na maragĩkorwo makĩruta notisi ya andũ mathame. Kũringana na MCA nĩ agĩcugire atĩ almost 90% ya andũ arĩa maragĩikaraga ngoroba-inĩ ĩno nĩ maragĩkoretwo magĩthamĩte, no nĩ twagĩkĩona gũkĩrĩ ona indo cikĩrĩ indo ta mĩkondoro na macuka cikĩrĩ okuo kuonania gũkĩrĩ na andũ bado mataragĩkoretwo makĩrutĩte indo cia sofa. Kuma rũcinĩ no mũndũ agĩkorwo agĩtwarwo agĩteng'erio thibitarĩ kũrĩa agĩkorwo agĩkĩrutwo ngoroba-inĩ ĩno. Ngũrikanie rĩngĩ gũkũ nĩ mwena wa Kahawa West kũrĩa mĩhang'o ya ũhonokania ĩragĩthiĩ na mbere na nĩ ũgũkĩona gũkĩrĩ na mbura nene mũno, no ĩndĩ maabithaa a rescue team nĩ magĩkĩhandĩte gũkũ Shemba na gũtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkorwo magĩtwarithia mĩhang'o ĩno na mbere. Ngũrikanie rĩngĩ gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star TV na ici nĩ mbica cia mũkũmo kuma mwena wa Kahawa West. Nĩgũkĩona mĩhang'o nĩ ta yakĩamba kũrũgama nĩ ũndũ wa mbura. Mbura ĩrĩa yurĩte gũkũ nĩ mbura nene mũno.
Fanya. Koguo nĩguo maũndũ makeana mwĩrori wa Kikuyu TV nĩ mĩhang'o ya gũkorwo makĩthutũkania mahiga maya nĩguo makĩmenya kana gũkĩrĩ na andũ magĩkoretwo trap kũu thĩiniĩ, na mwĩroreri wa Kikuyu TV no agĩkĩona nginya kũrĩa igũrũ. Ĩno nĩ roof. Yes, ũrĩa ũragĩkĩona nĩ mĩhang'o ĩragĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Mbura nĩ nene mũno gũkũ, no maabithaa a rescue nĩ makĩhĩtĩte no nginya magĩkorwo magĩtabania shughuli ici ciothe. Koguo nĩ mĩhang'o ya rescue ĩragĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere mwĩrori na mbura. By the way nĩ nene mũno gũkũ, oho nduma no ĩragĩthiĩ na mbere gũkorwo ĩgĩkĩingĩra. Yes. Mwĩrori wa Kikuyu TV yake ndangorwo ngĩgũthiũngũkia gũkũ guothe nĩguo wone ũrĩa maũndũ makĩhana.
Rore nĩ wagĩkĩona macini ĩngĩ nĩ yagĩkorwo ĩgĩgĩũka na ĩgĩkorwo ĩkĩanjĩrĩria mwena ũyũ ũngĩ. Kũmĩroreri ũũ nĩguo maũndũ makĩhana. Nĩ wagĩkĩona nginya gĩtinga kĩngĩ no gĩagĩkorwo kana excavator ĩngĩ nĩ yagĩkorwo ĩgĩũka. Ĩno nĩ excavator ya kerĩ na ĩrĩa nayo ĩgũgĩkorwo ĩgĩkĩanjĩrĩria mwena ũyũ mwena wa kĩanda. Ũndũ ya kĩanda tũgĩkĩone nayo ũrĩa ĩgũgĩkorwo koguo mwiroreri wa Kikuyu Star TV uguo niguo maundu makihana guku mwena wa Kahawa West na ni kuria kiroko kia umuthi mathaini ma thainyo uguo nyumba ikirikirie gugikorwo ikimomoka gorofa kana nyumba ya gorofa 8 ni ikorwo ikimomoka na kurakirikana gukiuma na mafundi maguikorwo magitabania repairs ci hapa kule guku thini wa gorofa ino kuna gorofa ino irakiri na kindu kiwikene ta cracks no kuringana na uria tugikiariri na MCA wa area ino ni agitutariri agitwira ati ta wiki igire uguo hetuku maabitha kana engineer sa thirikari magikorwo magigitumwo nyumba-ini ino gorofa-ini ino na magiuka ni magikorwo makimithurima na magikiona ni gorofa ino hakiri na ugwati na yakiri na cracks na thutha wa gugikorwo magithurimite na magikiona hakiri na ugwati ni magikorwo magikiheana kindu gitagwo evacuation notice kuri andu aria magikorwo magikara gorofa-ini ino nguririkani harakiri na nyumba ona cia biashara na kuri na andu maragikoretwo magikomborete guku koguo ni magikorwo makenegro notice ya gugikorwo andu magithama na tukeraniria na MCA wa guku ni agitutariria atwira ati 90% ya andu aria maragikorwo magikara guku uguo ni maragikoretwo magithamite no kuringana na uria turakiona kahinda gaka uria mbere gugikiri na miringiti gugikiri na godoro kuu nä gå kuonia atä kwahota gå gäkorwo gå kä rä na andå mataragäkoretwo makärä tie gå gä thama koguo kä roko gä å må thä nyumba ä no nä gä korwo ä gä kä gwa na nä kä o tå kä rä haha å guo hau mbere nä tå gå abitha a thirikari kana thigari nä cigå gä koretwo cigä kä rehanä ire thä na må nene må no na mbaithä na andå na ikaria gå kå tondå aikaria gå kå magå gä kiugaga atä thirikari nä äragä ka kahora må no gwä tigä ra atä nä yagä korwo igitabania mihango ya guikorwo ikihonokia na ndakiuga kuhonokia tondu kwahota guikorwo gukiri na andu makiri guku uguo magikomeirwo ni mahiga maya ndagikiuga uguo tondu kwahota guikorwo gukiri na andu koguo kuringana na ikaria guku magukiugaga ati gukiri na andu magikomeirwo ni mahiga maya na ni magukiuga ati thirikari ni iragikorwo igika kahora muno guikorwo igitabania mihango ino no nguririkania o ringi thirikari nayo ni gikoragwo na mitaratara iria gikoragwo ikihuthira niguo ku access areas ta ici cia disaster niguo ku prevent more harm kana more danger kuri andu aria magikarite guku koguo nitugikionire thutha ucio aikaria guku ni magikorwo makirehe thina muno nginya gugikorwo magikingatwo mwena wa iguru wa barabara kebidi kire magikorwo makihurwo na tear gas niguo magikorwo makidisperso niguo gukinengera thirikari ample time ya gugikorwo magitabania shughuli ciao koguo nginagia thaa ici ni mathaa ma hwaini na wagikiona mbura nayo iragithia na mbere gugikorwo igikiura
no ithe twita Kikuyu Star TV tugikarite hagu nigo tugitigire ati maundu ria maragikorwo magikiumira ni wagikorwo ugikimona ntwagikiona gukiuma na betiri kurakirikana iguru wa ngorofa eno kurakiri na kindu kigikaine ta booster na booster yo ni gikorwo na betiri na ntwagikiona ngina betiri icio cigigia kana mwaki hari ugu koguo area no ita risky area na koguo nikio thikari uragikiona ndiragitikeria muingi kana members of the public magikorwo make access mweno nzo gikorwo tugikiaranirie no mwe wa mwanake uria agikorwo akihonoka gikuo kuna ni neighbor wa immediate neighbor yagitutariria ati kigure murumo munene na nyumba yake onake ni bethe ni gikomeiro tondu ona tukiaraniria nake auma na rukungu muno nginothio ugenda kuna video nitumikirite athi wa Kikuyu Star TV na agitutariria ni agikorwo akihonokia mundu umwe akiguire agikaya guku uguo akeingira na agikorwo akimuruta kuona ati agukwamite gitanda-ini kana agugikoretwo agikomeirwo ni gitanda na mundu ucio ni tukirirwo ni agikorwo agitengerio thibitari koguo mwiroreri ndirakenda ngorwo ngikuririkania o ringi tukiri mwena wa Kahawa West na maya ni mohoro maria makikorwo makiyumiria muthenya wa umuthi ngorofa kana nyumba ya ngorofa 8 iria gikorwo igikigwa riu shughuli cia gwithie na mbere gwikorwo magikijugania mahiga maya makionekana gukiri na andu makiri guku magikomeirwo no so far gutiri na official statement ya gukiuga ati gukiri na andu magikomeirwo haha uguo no kuringana na ikaria guku maragi suspect kwa hota gwikorwo na andu magikomeirwo ni mahiga maya ngoro ngigucokia imwe kwa imwe ukionere uria maundu maragikorwo magigithie na mbere twagikiona excavator yake ri ni yagikorwo igigiuka nayo no iragikorwo igiteithania na ire ingi ikiri mwena uri ungi no wakiona nduma ni kuingirira akigira no tugaga ithuĩ twita Kikuyu Star TV no nginya tugitigire ati ni twagikorwo tugikumenyithia maundu o toria makihana mwena uyu ungi muingi naguo ni ukiyumiritie na njira nene muno ni gugwitigirira ati ni wagikorwo kionera uria mihango ino iragikorwo gitabani ongera ngina kuri iguru ukiri na ngima gikiri ngina ngorofa iguru marakienda gugikorwo magikionera uria maundu makihana nigukiona hari uguo matiragikorwo magitikirio gukihetuka hari uguo andu aria maragikorwo magitikiritio gugikorwo magikira haha uguo ni andu a media o hamwe na maafitha a rescue kana maafitha a borithi na maafitha a kindu kiuwikaine ta Red Cross kana mutharaba mutune oho haha hakiri na ngorofa ingi ndirakenda ngoro ngikuonia ngorofa ino urakiona haha uguo ni ngorofa immediate no ngirora haria mbere ikiri na crack hakiri na crack ikiriho ndeto ciragikiuga ati aikari a ngorofa ino othe ni magikorwo magikiurio magikorwo makievacuate kuona ngorofa ino ni kigwireirio ni nyumba ino na koguo gwaituika no ikorwo iri riski muno kuri aikari aria maragikaraga guku uguo koguo onao ni magikoretwo magithamitie no mwena uyu ungi mwena uyu ri turakena aikari makirio kuo yes koguo ino ni ngorofa no ngirora hari uguo ri hakiri na mikondo iri kiri hau uguo yes na aikaria guku baithe ni makiuma na marakara maingi muno tondu magukiuragia thirikari handu wa muteithiririe ni gutuhura muragituhura na tear gas koguo yes ici ni mbica cia imwe kwa imwe kuma guku mwena wa Kahawa West kuria mihango ya gugikorwo nyumba iria ikiguire kiroko kia umuthi makikorwo makiunjugania mahiga maya neguo magikionekana gukiri na andu magikomeirwo ku na netugukionete oho by the ngina ngui cia kunungira kana sniffer dogs nego cigo ikoretwo cigikinyete guku na ciagikorwo cigithiungukangio guku ndirakimenya wega cigikiugire ati ndikio kana cigikiugire gukiri na andu magikomete guku magikomeirwo ni mahiga maya tutikimenyete wega no kuringana na aikari a guku maragikiuga ati kwahota gwikorwo nao mauma certain ati kwina andu maybe magikomeirwo ni nyumba eno ngurikanie nyumba eno ikiri mwena wa Kahawa West yes na ngurikanie musimu wa mbura by the way nyumba ni cigikoragwo cigikigwa na njira nene muno ngurikanie ngina kahinda karia gwakikire na mbura nene ndige no twagikionire nyumba nyingi muno by the way ciakire na cracks ntwamureheire guku thini wa Kikuyu Star TV na nige no twagicoka neno nigo tugitigire ati ni twagikorwo tugikumenyithia maundu o toria makihana mbica ciothe kuma riria nyumba ino ikiguire na kuringana na ngina andu aria tugikorwo tukiaraniria nao cikiri thiini wa Kikuyu Star TV ungikorwo kahukienda ni gukiona mbica cia ngina mwanake ucio ndangi gugutariria mwanake ucio auga ye akihonokire gikuo na inches akihonokire gikuo cierera na oho gukiri na nginya muthuri mwene resident wa guku ni agikorwo agitariria ati nyumba eno ndagikoretwo igiakitwo na cuma iria cikiagiriire maundu macio mothe makiri guku thiini wa Kikuyu Star TV oho nginya handu andu magukihuragwo na tear gas bado video eno bado irio guku guo thiini wa Kikuyu Star TV nguririkanie o ringi ni wega
ugikorwo ge subscribe niguo maundu uria maragikorwo makiyumiria ugagikorwo ukiri mundu wa mbere gugikorwo ukimamukira nguririkanie o ringi kuri we wagikorwo ugigiuka tha ici guku ni thiini wa Kikuyu Star TV no uria urakiona ire ni excavator no iragikorwo igiteithania hakiuma na ingi mwena uria ungi ino nayo ni yagiuka niguo magitigirire no wira ndikika ni gukirika umuthi tondu ndikiwe na ndina muthuri yes oyetagwo Bwana David Baratha TV na Bwana David we ugikoragwo uri muikari wa mwena uyu hi no tutaririe we nyumba ino tondu ni ugiceraga mwena no ri hi no ugitutarika no wakimionete na wamionete hana ati in fact wiki no yothe ngoretwo ngigera haha iko no akorwo kirorera mwena uria kuma na gacira kauma ho gagiakitwo ni kanitho turugamite thutha waguo wa AIC na hakiri na stairs ici hau stairs icio irakorwo igigutwara nginya bara mukira uria ungi na bara kana nyumba ino ni irakoretwo yandikitwo dangerous na ni yandikitwo ni national kana ni Nairobi National Construction Authority na City Council ya Nairobi na andu ni marakiritwo vacate yo nio ndumiriri ire randikitwo hau na ngihetukira ha muthenya wa ira ngwihoka na video irio kioete ni ikuonetie ati guku gukiri na nguo cia andu rakorwo kirorera ko ino ni tauru turona kwa ihinda riri na ini ngihetukira ha ndirakorwo ngiona nguo cia rumu cigano na cikianikitwo na u ni kuga ati kiroko kia muthe andu acio matiguthamite nyumba ino ikigwa na hii twaya gukorwo tukiri na matigari mamwe ma andu aria magikomeirwo ni nyumba ino undu uria tutakire turahithuririo no akorwo kirora excavators ni ciakorwo igikinya na hihi tuguthio na mbere na guikara guku nigetha tukorwo tukimenyithia mwiroreri maundu maria marakorwo magithie na mbere na maybe Bwana Njuguna kuma Baratha TV nyumba ino hihi we ukimirora kaire kigwite ri yahanaga ati ni inamite kana kwari na crack kana hari na any signs ya no igwe for the last miaka iria njikarite guku almost 5 years nyumba ino iturite haha no kindu ta mwaka umwe ni uronetwo nyumba ino ni yaina makaundu and that's why ngwihoka National Construction Authority marakiri guku na marakorwo makimiandika ta dangerous apartment ya guikara na nyumba ino reke ngiuge irainamite kaundu ke o mwena urona ikigwita mwiroreri no akorwo akiona mwena uria urona egwite na kuria ni kwira irakinamite na hihi onawe ukirorera ni urakiona nyumba iyo hihi onayo irakiri na uritu uri iragikuite tondu nyumba ya gorofa 7 ndikona tari nyumba ina uritu wa munini yes na ri hihi we wita muikari wa guku mwena wa Kahawa West na tondu ukiuma guku kuma o kiroko hihi ni urona thirikari mihango ino iratwarithia namna gani tondu nitokio ni ngina muigi wa guku kiri na marakara maingi muno ino tutaririe hihi muigi ukiuma na marakara ni undu wake reke njue perspective ino ta muikari na makiria ma muno na ta mwandiki wa mohoro na hii nyumba ino ikigwire mathaine ma thaa 3 mathaine ma thaa 4 na tugikinya guku niguo maabitha borithi marikire gukinya na kindu gigwitwo fire extinguishers na kindu gigwitwo thima mwaki na hihi ukirora wigiririku wa thirikari ndinakorwo igikinyaniria uhotekeku uria andu a itura riri magukorwo makiendaga na nikio no kionire MCA wa itura riri agithi gukiria andu akimera mahorere thirikari under control na nikwa maundu ma mothe makorwo magithie na mbere na mubango uria wagirire yes na nituonire andu makihurwo na tia gas ndiye weka undu kau ka tia gas ugikorwo ugikorera namna gani tondu nituonire andu makirira muno baithi ngina atumia mauma na ciana yes weka undu kau ukoereria ate ndeto yo kuma kuri mwena wa thirikari tindeto ngikiuga ati yuma na uhoro wa kwerereka na njira huthu ni ndeto ndito ukioya aya ni aikari magukite kurora niki kiahanika indi maabitha borithi handu ha gukorwo magitacukia makinya ona county commissioner wa county ya Nairobi kana uri urugamirire gicigo bunge kia Roysambu akorwo akirugama ataririe muingi niki kirahanika na mitaratara iria magukorwo makioya thirikari yoire tia gas na yahura muingi in fact ona hena video ira circulate ya mutumia uma na ciana akiuria kao matari na haki ya gukorwo mari ya Kenya ririkana nyumba ino iriganetie na barabara na kugo no nginya andu makorwo makihetukira barabara iriku barabara iyo kugo uyu ni undu ona thirikari ritari gifati kuerera na yerera na njira nditu to kuyatia gas mukahura andu maabitha a borithi ni mabundithio wigiririki wa gukorwo makideal na andu so thank you very much mwiroreri Star TV tukwaragia na umwe wa andikia mohoro na ho ni muikari wa guku mwena wa Kahawa West na nege korwo agitutariria gwa kaida kana thiko iria ciothe agikarite kana miaka iria agikarite mwena uyu ni akionete nyumba ino no like 1 year ago
niguo makionire nyumba ino ni ikinamite na thutha ucio National Construction Authority ni yagiukire na igikorwo ikiheana evacuation notice thutha wa gugikorwo magitumite ma engineers ao na maki access na makiona ati hatiri undu tanganja ati nyumba ino ni yagirirwo gugikorwo igithamwo riu andu ni magikoretwo magisavitwo na notice no kuringana uria turakiona tondu gukire na miringiti na mikondoro kota gugikorwo ati ti andu othe maragikoretwo magithamite gogo nguririkania nginagia kahinda gaka tutingikiuga hakiri mundu ugikwireire mutino-ini uyu na tutingikiuga gukire na andu guku kana gutikiri tondu gutikiri official statement igikoretwo ikirekereirio koguo tugithia na mbere tugikorwo tukiamba kambi guku uguo guku ni Kahawa West tugikorwo tugikumenyithia maundu uria makiana na wakiona mbura by the guku ni nene muno na bado nduma no iragithia na mbere gukorwo igikiingira koguo rori wa Kikuyu Star TV ndakino ta gukorwo ngikirikiria hau uguo no ti gukiuga ati ni kurikia ndakirikia umemerekia no video no ndakida ngorwo ngimirikia hau uguo ni twakiona mifango mihango no igwithia na mbere gwiciria over the night mundu gwitwo bwana David mihango no na ni ndakorwo ngiona mabitha kuhurana na mitino ta ino ni makorwo manjia kuingiria matawa mao nigetha gutigirira ati haria mutino uyu hanikiire ni hagia no theri wa kuigana nigetha ona makiendelea na wira uyu. Yes. Koguo mwirori wa Kikuyu Star TV ngina muthenya wa rucio tugagikorwo haho uguo in fact tukwamba kambi guku uguo tugithie na mbere tugikorwo tugikuera video nyingi niguo tugithie na mbere gukorwo tugiku update guririkani o ringi guku ni kwa Kikuyu Star TV na agikorwo gi subscribe ite ni wega ugikorwo ugikoguo na no wega ngikuria we wita Mukenya njira ya thikari guikorwo ikendina na disasters uonaga ikihana atia hihi ni magiruta ni magikorwo na mitukiria ikiagirire kana we wodi waku ni uriku kuma guku mwena wa Kahawa West guku ni Roysambu constituency ya gikodi kihititie nie njitagwo DPP gina kaida kagiri reke tuonane.